Arĩ o ciumia ithatũ itigarĩte mbere ya kũinĩkĩrĩra kwa ngirimiti ya ũruti wĩra ya mwaka wa 2024-2025 gatagatĩ ga ciama cia arutani bũrũri-inĩ na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, ũrugarĩ nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra kuona thirikari ndĩratacũkia ikinya o rĩothe kwambĩrĩria mĩario ya ngirimiti njerũ. Kũringana na Kiama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET, ngirimiti njerũ ibatie kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri twerekeire wa MWAKA. Mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Akelo Misori agĩtarĩria wagagu ũrĩa arutani marĩ naguo. Concerned by the Teacher Service Commission's delay in meeting us or tabling its counter offer to the memorandum of demands that we presented in October 2024. The delay is causing anxiety among our members who missed a pay rise in the last CPA. Mateta maya mokĩte rĩrĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 ĩrĩgĩrĩirwo gũthomwo mũthenya wa rũciũ. Kiama gĩa KUPPET gĩkiuga kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo gũtibatie ona hanini gũthararia mendekithia mao makoniĩ mĩcara ya arutani, ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani wa arutani na kwandĩka wĩra arutani makĩria. So the budget cuts must not target teachers' medical cover. The budget cuts must not target the increment of teacher salary. The budget cuts must not target the employment of teachers, because this current administration already committed that they were going to employ 116,000 teachers. Hamwe na maundu maria kiama gĩa KUPPET kiendekithĩtie kũrĩ TSC gũkorwo magĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa ngirimiti njerũ ya mwaka wa 2025-2029 nĩ nyongerera ya mĩcara ya gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ igana gũthiĩ na igũrũ, gũthũrimwo werũ kwa marĩhi ma njoherera cia nyũmba hamwe na mangĩ. Salary increment of 50% across board, 50 to 100% across board. House allowance to be brought to the Nairobi standard and increased by 20% on the same vein. Commute allowance to increase by 20%. Kiama gĩkĩ kiugĩte TSC ĩrĩ na ihinda rĩiganu gũtacũkia ikinya kwaga ũguo arutani nĩ mekwamũkĩra mwerekera wa ikinya rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra. Handũ-inĩ ha KAMITII, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.